Nĩ mbica ya kĩgirĩko na thĩna mũciĩ kwa Margaret Mũkami, kũrĩa ũkĩa ũreyonania na njĩra nene, kuona we na mwarĩ nginyagia nĩ maretwo nĩ ndutu. Arĩ na maithori maingĩ, Mũkami augĩte kuona gĩa kũrĩa mũciĩ ũyũ ũkoragwo arĩ thĩna mũnene, andũ a itũũra nĩo mamaiguagĩra tha nĩguo matikararĩre. No mathĩna marĩkũ kinya gwa na tutu atoka nilitogereyo na tutu nilitogereyo na mathena kwa ciaria kwa makwa nyonaga ciaria kwa nie ndoto na wakuire nigukuteithagia na taitora. Na kũringana na Mũkami nĩ mararagira maita maingĩ ona gũikara matarĩte nginyagia kiumia kĩgima kumana na thĩna na wĩra ũrĩa marutaga wa kũrĩmia kwa ihinda rĩrĩ matingĩwona. Tũraheirwo kagotu na mũtumia ũyũ nĩgetha tũraheirwo kagotu na mwakinya thire na buratha yakwa no ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndoraga na igũrũ, ndoraga Ngai ngamũhoya ngamwĩra he irio. No na kũrĩ ũguo mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ugĩte ona thengia wa ũteithio wa irio gũkorwo ũgĩtũmĩrwo bamĩrĩ iria citehotete, ĩno nĩ bamĩrĩ ĩmwe ya iria citamũkagĩra ũteithio ũyũ. Kuona thĩna mũnene mũno wa ng'aragu, niĩ no kũigua njiguaga nĩ gũteithanagio, ona ndaugĩra haha na ngavana ngĩrũgama haha no ndĩmũrie kaĩ aheaga irio ma. Nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũnini wa civu wa itũũra rĩrĩ Raphael Wanyeki Mbuthia, makiuga marĩ na ũira wa atĩ ũteithio wothe wa irio ũngĩneanwo kũrĩ we acioyaga agaciendia nduka-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũrĩ andũ arĩa makoragwo mathurĩtwo nĩ assistant chief magayaga irio ciatigara magatwara nduka-inĩ ciao. Na tũrĩ na wĩra mũiganu ona kinya mũtu ũcio waheanirwo kinya gũkũ gwake nĩ kwarehirwo bando ya mũtu na nĩ ũrakĩona haha nĩ ha. Mageria ma kwaranĩria na Raphael nĩ maringire ihiga, no nĩ twaranĩire na mũnini wa county commissioner wa Nyĩrĩ Mwangi wa Mũtĩ, kũrĩa augire atĩ mateta maya matimũkinyĩire no nĩ makwambĩka ũthuthuria kũrĩa magũcoka moere mũnini wa civu ũyũ ikinya rĩritũ rĩa kĩwatho. Nĩ ũndũ ngũtuĩria na nĩ ngũmenya kana kweri he irio cirendio, na angĩkorwo he irio ciendetio nĩ assistant chief kana mũndũ ũngĩ wa thirikari ona mũndũ ũtarĩ wa thirikari kwendia irio iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinyĩra mwananchi, ikinya rĩrĩa ngũmuoera ngwĩciria nĩ kũrigĩrĩte maica-inĩ make mothe. Nĩ gũkoretwo na mateta o ta maya matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũingĩ ũkĩmenereria kũheo ũteithio wa irio kũhĩtũkĩra atongoria a nyumba kumi, macibu ona anini ao makiuga indo ici citimakinyagĩra. Tiga kũruta tũrutaga wĩra ithuĩ tũrĩ andũ a nyumba kumi, gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũmenyaga ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũthiaga na mbere, nĩ tondũ ũrĩa tũrĩ nake gũtirĩ ũndũ tũnyitanagĩra nake kana atwĩraga, na twenda kũmũhonji atũteithie ũrĩa ũteithio ũroneka tũngĩteithia andũ aya ithuĩ atũikagĩria moko ro ũguo. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũtetetie ũtongoria wa Raphael, makiuga ona ũteithio mangĩthiĩ kũhoya kũrĩ we ndangĩmateithia matamũgũrĩire cai. Corruption irakoragwo nao nĩ agwĩtia mbeca, tũtakwandĩka no ciakorwo na rĩ nĩ mandĩkĩte nginya nĩ mandĩkire andũ no gwakinya harĩa mũndũ wagire 300 ta ũrĩa ona ndaugire ndingĩruta tondũ nyumba kumi tũmũtiagwo mbia. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Gĩthuri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.